Kristo. Wapigiane kwa Yesu. Amen. Wao tolea adhimu. Badala ya sababu washuka. Bila kupoteza wakati, nataka nimlete admin wetu Mr. Masharia. Na sijui kidogo tu Mr. Masharia. Sijui kama ni mara yako ya kwanza kukuja katika kanisa letu la Mountain of Refuge Christian Center. Simama na mguu yako. Mara yako ya kwanza kuingia mahali hapa. Simama na mguu yako. Pigia Yesu milele. Wow. Semeni wabarikiwe. Semeni wabarikiwe. Semeni wabarikiwe. Amen. Sasa kwa hiyo heshima, nataka nimlete admin wetu Mr. Masharia akuje atupeleke hapo pengine. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia kwa wapi milele kwa Yesu milele. Mandiko moigaga naguo ũhonokio ũyũ na ũthamaki ũyũ nĩ witũ na kĩ na ciana citũ. Nyina wa mwana ũyũ na kĩrũgame harĩa arĩ mũmũmenye na mũmuone. Rũgama na igũrũ nyina wa mwana. Haleluya. Ndũngĩ meciragia ndirĩ mũndũ tondũ mahinda maingĩ kũrĩa muoe mekoragwo ndihotaga gũthiĩ nao nĩ nemagwo nĩ ũndũ ndĩ mũndũ wa mĩhang'o. No rĩu wĩna photocopy ta ĩno rĩ ona ũtangiuga rĩ githĩ ndĩrona ena kĩũndũ mũtongoria. Ngai akũrathime. Nĩ ũrenda kũgeithia andũ? 1 2. Thank you. Ngai akũrathime. Rĩu no ũmuoye nĩgetha tũthiĩ na mbere. God bless you. Nĩ ndĩracokia ngatho mũno na ngaigua ndĩtĩkĩte mũno. Thank you. Mpeleke kwa mama yake sasa. Nĩ weganithia ũkũigana. Ũrenda gũikara hau gĩthiĩ ũikare nĩmealega. Ndarũgama haha nĩgetha andũ arĩa marekĩra andũ TV-inĩ mũnjĩkĩre na tafadhali mũnjĩkĩre na namba nene na kapito thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. I salute you mama for taking care of minister and pastor Sami. He is very smart. Tafadhali ĩkaga ũguo maita maingĩ nĩ weka wega waririkana gathuti kau kamachi na gĩtĩ kĩu rekei tũhũrĩre bamĩrĩ ĩno rũĩ. When I grow up, nenda gũtuĩka ta Pastor Sami Irũngũ kanyitithagĩrio kĩndũ ta gĩtĩ kanyitithanĩrio na tũirio. Ngwĩciria o ũguo mũrona manjĩte ona mũciĩ noguo maũndũ mekĩ. Njĩtĩkĩriai njĩre ciana cia Pastor Sami Irũngũ harĩa marĩ marũgame na nĩgetha manjũkĩrĩrie guoko meha. Thank you so much. Nĩndamona megũkũ. Thank you. Please raise up your hand. Where are your brothers? Thank you very much. We recognize you. You are the next generation. Thank you for supporting your father. Thank you for coming to church early. Thank you mnakuja mbele ya wazazi wenu. Kwa vyovyote vile naye Mungu ataendelea kuwainua. Nĩ harĩ ciana cia tungatĩri no ndĩrenda gũkwĩra nyina angĩgeria nginya kũmera mathikanitha-inĩ matiendaga gũthiĩ. Mũrotuĩka kĩonereria kĩega gĩa kanitha ũyũ na Ngai amũrathime. Itanathiĩ hau hangĩ nĩ ndĩraigua ndĩĩtĩkĩte mũno nĩ kuona Reverend Royce. Rũgama tu my sister. Ngai arokũrathima. It is well. Nĩ wega nĩ gũthura gũka haha. Nĩ wega nĩ gũka. Ngai arokũrathima. Madamu yatũrĩte boss wakwa handũ itekũmwĩra mĩaka mĩingĩ mũnene wakwa. Na rĩu kũmũkaribithia na gĩtĩkĩra gũka nĩ ndaigua ndĩĩtĩkĩte mũno. Na tafadhali tondũ no igũguo ũrĩa arahunjia nginya kũngĩra-rĩ ndũgĩkĩre ona korwo nĩ Sunday agĩũke ahunjie mĩtambo-inĩ niĩ njikare. Niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũtabania maũndũ hau nĩ hega. Rĩu Sunday wĩharĩrie ũthiĩ ũhunjĩrie mamirioni macio. Ona wahunjia ũhoro wa kurusu we ũhunjie na Ngai orogwĩka wega na ũgakua thimũ na mũndũ ũngĩ tondũ ĩkahũrwo nginya ĩtoge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hau hangĩ nĩ thengio nĩ gũtũtongoria wega na ũrĩa mũraruta tũcati tũu nĩ mũkũnyonia nĩgetha ngahota gũikara ta inyuĩ na Ngai nĩekũmũrathima. Wĩkanĩre nĩ ndĩrakuona. Ũmũthĩ he mũndũ wangenia mũno niĩ ndimũĩ no mũnjĩtĩkĩrie ta ndĩmi. He mwanake ũgũkĩte na igoti rĩa yellow ta please rũgama na ũhiũke haha ona yenya. Niĩ ndimũĩ ũka o ũguo ũkĩte tiga gũtiga kagoti nĩ ũkũruta
uka heki udondona ai pastor oje tigiri heki udondona kena kai ni ndimoi no ari ka ukareka yo he uka on public demand. So utuelele historia mimi ndamuona no menyewe na maguta iyo no iria yareka ni muno kigeria kurega ono kigeria gucoka kwa waina ono kikatea ndungihota wena yeo taithira kuma thutha Jehova tatuelele historia na andu ni mamaworia makiwe koina please mwirorere muone woria witu uria reka tonga mera tu na kaire wekatea hallelujah Madania goso Dio woria Cheta Cyrus Jagi wawa ikira kuma Kenya County na Mula mwenye wao mode Tikara goha 45 I'll do that Dani matarama ya na trita ya Berlino kitaria mari horo iniria Lanzante giaga no mutindu ano kinya toke tukate hamwe nitono ninya na mugika wega na nimungena nginyothe na tukitariga tukate wega niye kwenda na kuingara wakwa angiria ndina runo ni recordete no video no ibuka tuta ndiye kana tutekeni ne kibungo kimwe sawa eke detail yanti kirere ne kibungo kimwe metere igo irafuini niguo metere igo na kuja rekei turege ngao rekei tumahe nafasi rekei kigogona giki tondu ni mwene ni muini tariuri geka rwimbo-inire akiuga ati ngiterea yahuragwo ni Daudi ni atumire ke ate ni gukimwira maundu Ngai atikire wiki ino ni undu wa guka na gusupport ndungata ya Ngai gukimwira mumake. You ready my brother? Hamewekea wimbo ama fado DJ yoyo uhulire irubi ndeigwe na kiundu kiho agiethaga rwimbo please rugama o ringi Reverend Royce haria iretu he muiretu ndarugamirie haha ngimwira ni ngumuhe wira agicoka akihoria thimu na akiura mutumia uyu ni tumui ena kambuni yake njega na ndimwira koguo ngikorwo wi guku na nduri na wira urari twarikia ibada unyone ni ngukuonania na mutumia uyu na tutigũikara kanitha ũguo na andũ matarĩ mawĩra. It is a registered company. I am a member, I am a partner na tũtiradirwo na andũ methĩ. I'm telling you that ũrĩa wa mũico ndĩratwarire Karen. I'm telling you, I know what it is there. I know you, I know your place, I know your family, I know what God can do. Nĩngũĩ oyo uri athia Ruraya ndĩrugata mũcenere hehe ngeke twathiĩ Ruraya na akioya indo ciake ciothe cia nyũmba akĩendia no akĩnjĩra my brother nĩ ndũtũrainie mũno rĩ ndigũkwenderia gĩtanda nĩ ngũkũne ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa gwathire kuma thutha-inĩ tũkaria twathiĩ gwitũ no Ngai akĩrĩ o Ngai na nĩ njũĩ ũrĩa gũkaga maũndũ magũka but God has lifted her and today she's a beacon of hope. And we are happy she is here. Thank you for coming to support us. We are grateful. My brother, Yakoe Wenagata, Netwasonetwo nĩ inyuĩ ndio twarutaga wĩra na nĩ ndakena nĩ ũkire tondũ ona gathirĩ gakwa karĩa tũraga nako ũmũthĩ nĩ ndaigua nĩ gekũrĩka. Rwĩmbo nĩ rwarega? Okay, thank you. Wĩna wĩ wiki kana mwĩna timu? Thank you. Mchungaji amesema leo uone huyu mzee atakuwekea skiza, atakuelezea vile utakuwa unapata royalties. Na mimi kama admin
sijamaliza. Simama Pastor Mukundi. Mungu amekubariki na wimbo na hauna watu ambao wanaweza kusaidia dancing. Unaona huyu mtu kama amequalify, situmulipe kwa hiyo wimbo hapo. Si ni sawa? Si hapo iko sawa. Ndenda gũthangana na nĩ ngwenda tũhũrĩre Ngai rũrĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe rĩtwa kuma twambĩrĩria kanitha ũyũ maratũragia ũrĩtagwo atĩa. So I want, by the power vested on me by my covenant brother and my pastor, my senior Sami Irungu, I want to bring to you the new name of our ministry, which is called Mountain of Refuge Christian Church. Mountain of Refuge Christian Church. Can we put a hand clap for the administration, for the parents of the name, and also for our government to allow us to be on our own? Sir, this is the way to go. May the Lord bless you. Thank you for being not tired. Toa pesa, kibishana na Sheria House ni kazi ngumu. Thank you our manager, because at long last tunaletwa tukitira. Nimeona roho inaendelea, tutatengeneza, tutapata letterhead, tutapata kadi zenu za ubatizo, tutapata kuunganishwa harusi, tukiendelea kulingana na vile mambo inasonga. Ningependa pia kutangaza ya kwamba today will be our last day here. We are going to a new place. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩtũkũmũthangathĩra nenda-inĩ na nĩndĩrenda mũtungatĩri arũgama nĩegũtwĩra wega harĩa tũrathiĩ, tondũ nĩ handũ hega, nĩ handũ hegwete, na no nyende o ithuothe tũkeyumĩria na nĩgetha tũthiĩ twĩtane kĩrĩma-inĩ kĩu. I want to say this. Why is it called the Mountain of Refuge? Kairĩrire Musa tondũ nĩ mwoima Misiri na nĩ mwakinya Jorodani na nĩ muona maũndũ mega. Mũngĩgathiĩ kũrĩa ndamũhe na mũrũ wa ithe wanyu agũthe mũndũ atekwenda amũrage, ũcio ũraga na ndakambe kũragwo atarĩ aratuirwo, nĩ ambe arekererio ategere itũũra rĩa kwĩhitha, ehithe kuo nginya rĩrĩa kĩama gĩkarũgama kiuge mũndũ ũcio aragũthire atekwenda, no nakorwo nĩ kũrakuire ũyũ nĩ arekwo atũũre. No ũngĩkoraga na ũrege gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu, we no ũragwo na ciira waku gathira hau. Amwe aitũ ndĩrenda kũmwĩra nĩ kũũra tũũrĩte kũndũ tũgakorwo twĩkĩte iũndũ ona Ngai nĩ mwega tũtarĩ twamũrĩkwo, no ũmũthĩ tũgoka in the mountain of refuge kũrĩa tũhetwo handũ ha kwĩhitha. We gũtĩũra gwĩtwo tũkĩrĩ wekora handũ ĩ. No ithuĩ nĩ tũramenya what it means. Angĩkorwo wĩna gĩthĩna, angĩkorwo nĩ wagũtha mũndũ agakua na nĩ ũtũũraga ũtegeragio, haha hena handũ ũngĩhitha na ndungata ya Ngai ĩ tayari gũkwamũkĩra. Angĩkorwo waneka kĩũndũ na nĩ wĩtigagĩra, tiga kũmaka, haha hena handũ ũngĩũrĩra na gũtirĩ mũndũ ũgakũũria nĩkĩĩ gwakire, tondũ maguta marĩa marĩ haha nĩ megũkuohora o nginya rĩrĩa andũ makaikara thĩ macirie ũhoro waku, moige mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. What do we believe in? Nĩkĩĩ twĩtĩkĩtie gũkũ Mountain of Refuge? Nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa hinya wa Roho Mũtheru. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ nĩ akuire na akĩriũka, na nĩ twĩtĩkĩtie kuoherwo mehia, na nĩ twĩtĩkĩtie gwakũriũkwo kwa andũ arĩa makuire, na nĩ twĩtĩkĩtie kũiyũrio na Roho. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ona tũgetĩkia maguta, no ti marĩa marahakanagwo handũ ndĩronire. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai wa maguta me muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We also believe, nĩ twĩtĩkĩtie ũhiki mũtheru wa mũthuri na mũtumia. Ndĩrarora mũtungatĩri tondũ nĩwe ugĩte maũndũ maya. Nĩ twĩtĩkĩtie ũhiki mũtheru wa mũndũ mũrũme na mũtumia. Nĩ twĩtĩkĩtie ihiko nĩ cirũgamaga, na nĩ twĩtĩkĩtie
nĩ ũndũ nĩ ahotaga kũrũgamia family. Maũndũ macio mothe nĩmo gũthomithio muoka na nĩgetha tũmenyage maũndũ marĩa twĩkĩte atĩa twĩtĩkĩtie. Ngai aromũrathima. Now ageni akwa arĩa ngwĩtĩte tondũ nĩ mokire, no nyende kũmenya hihi kuma Friday ĩrĩa twambĩrĩria kesha andũ arĩa othe manahonoka me gũkũ na nĩ maheo rũhĩ rwa rwega makĩrũgama tũmone. Angĩkorwo ũka ihenya, ũkai tondũ mwĩrĩ aba cia Ngai, ũkai nginya haha, ũkai tu mahei maikorokori, ũkai aba cia Ngai. Haleluya, mahũrĩre rũhĩ nginya makinya handũ haha. Imarĩtwa manyu twĩrei ũrĩa Ngai areka. Nĩ njũĩ mũgĩũka gũkũ tiguo mwahanaga, harĩ o kaũndũ Ngai ekĩte, na tondũ andũ aya nĩ andũ agima, matua marĩa matuire ma kũhonoka nĩ megarĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ, mũtuire marĩtwa manyu na mũtuire ũrĩa Ngai ekĩte, na Ngai nĩ kũmwĩka wega. Karibu sana my brother. Bwana asifiwe kabisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Samuel King'ori Njeri, Kristo mwokozi wa roho yangu. Ngoretwo hau kabere ndarĩ mũhonoku, gicoka thutha. My mom harĩa nĩ mũira, no thĩinĩ wa wĩini-rĩ, Samira ũguo nĩ akoretwo akĩngucĩrĩria ona rĩrĩa ndathiaga kanitha kwa my mom, no nginya ingĩinire rwĩmbo rwa Samira ũguo kana Samikeli. Koguo mũthenya ũrĩa ndaiguire kwĩna kanitha, angĩkorwo maguta marĩa mangucagĩrĩria ndathiĩ thĩ nĩ magĩ handũ rĩrĩa monaga o kiumia-rĩ, ngĩona ndirĩ ũndũ wa gwĩka. Koguo hena ũndũ wa gũcoka thutha, na rĩrĩa my mom nĩ ũgũtwara gwĩ Samira ũguo tondũ nĩ gũgũcoka gũthoma kuma ũmũthĩ. Mũrĩ mwacemania na Ngai, ona nĩ wamuona, nĩ wacemania nake hakuhĩ, nĩ ũrĩ wamũgeithia, ta thiĩ ũguo o rĩu nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ ũmũgeithie. Karibu my brother. Pamoja Goso, sitaweza sana mwiloni, alimwona kuna Yesu. Pamoja Goso. Kama ni kama hapa sana mwiloni ndio tamani tu. Na kama kile mmoja wa sana hapa huko. Na bila nani mwana mkuu kutoka anda tu ya ungena na masai na kwa hiki tigana kata kama ina musie. Pamoja kesho ya ungena musie apia. Kesa sasa kwa sababu ndio tunataka kuja kanisa, kuna modeli yake ya ni aniwe na kurondia tu na watu wengi kusiapia na awata hivi kuna mtu mwingine anakuwa na studio ya watu ya Goso. Kwa hiyo ndio kile kama kuna sababu kuna Samira huko. Na hata kama kuna kuna namba hiyo ndio watu wanaangalia huko. Kama na gani sisi kama na gani ndio ndio kuna kwa leo. Kaya tu hapo kwa toba na leo ya kuna ya hapo kia. Tugeithio nawe. Mwathani agũcũ. Haleluya. Kwa Trinity Maina pamoja na Ng'ang'a. Ni my story ni ndio kanitha kuma Sunday school. Ngĩgimara, ngĩhikania. No gatagatĩ-inĩ kwa 2017 my wife akĩpass. Ngĩharagana na ngĩbackslide. Kuma hingo ĩyo ngoretwo ngereire pain. But nĩ ngoretwo ngĩrũgama na Ngai ngĩmwĩra ndĩrenda ndenderie mũtũrĩre na nyonekanĩre. 2023 ngĩũka gũthira ndĩrauma gĩcagi, ndokamia mababa ama hairdresser. Ngiuma gĩcagi ngĩũka ngĩcaria kawĩra ngĩona, na ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno anjĩkĩre kahinda ngorwo ngĩthiĩ kanitha na ndĩrenda nyone Ngai agĩcenjia mũtũrĩre wakwa. Na Samira akoretwo, Pastor Samira akoretwo akĩndathima na kĩgoco gĩake. Niĩ thiaga YouTube ona ũkĩngoragĩra itarĩ na customer ngona tuiria phone twakwa ngĩthikĩrĩria kĩgoco. Na rĩrĩa Sunday ya mbere ndonire kesha, mũtumia wokire haha na trade yarĩ ho. So ngĩkũhũrĩra thimũ njũrie ho mũratũkanitha kũngĩa kũmenya no ngĩona nenda-inĩ ya Bruce Lee. Nĩguo ndokire na ngĩtua itua rĩa gũcoka kwĩ Mwathani. Ndĩrahoya mũhoere mũno agethie nyonage nabathi ya gũka kanitha tondũ wĩra wakwa wĩ fit. Ngai aromũrathima. Wĩra nĩ waku kana nĩ wandĩkwo? Nĩ wĩra wandĩkĩtwo? Ngoja kidogo. Ũka tu.
Katutangika kiundu. Twike kiundu. Nati tujitegerie tondu ati wira wake utumaga aremwo ni guthie. Na ni kinyuthire. Katutangika. Twike kiundu brother. Ole. Bwana asifiwe. Rĩu ndũkũheka rĩngĩ nĩ ũndũ wa thĩna. Twĩna indo citũ cia kĩnũthi na ciĩrĩgĩ na ciĩho. Rĩrĩa tũgwĩka tũgwetha handũ harĩ ũrĩ thiaga rĩu nĩgetha time ya gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo twarĩkia haha. Amen. Hallelujah. Koguo twarĩkia haha ũnyone agĩthĩrĩria Amen. Rĩu kanitha ta ũyũ rĩ, ũngiuma ũthiĩte kũ? Ngoma iria ciothe ingĩhanda mũndũ ta ũcio ndagateithĩke. Rĩu hau hangĩ ngũkũragia my brother, nĩ ũrĩkĩtie kũrĩra. Ngai angĩkũhe mũndũ nĩ ũkũhota rĩu kũmũhĩmbĩria na tũthiĩ thabarĩ. No wĩna kana ũrarera ũrĩ o wiki ũka. Waigua he mũndũ ũrarera kana wiki ũgama. Twarĩkia ibada rĩ, akuhe mbĩrũ ĩmwe ya mũtu. Ti ũndũ atĩ ndũrĩ, tiga kũrĩra. Ti atĩ ndũrĩ, nĩgetha kana kau ganenehe tũkarehe Sunday school. The Lord God bless you. Motivo mau kia gitu, atau apa sih? Bal, tismuda, Aduh kaya. Karibu sana Majoki. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja kana Njĩrĩ wa Njoki rĩa ũini. Sami anyway, ngoretwo buatĩte Sami kuma kwa kahinda karaya. Kwa mbere ndereirwo kanitha-inĩ wa Riki ndĩ mwana. Ndakirima ndiũĩ ũrĩa aciari ao athire. No Sami nĩakoretwo ani-inspirĩte nginya ũini-inĩ, tondũ nginya nyĩmbo ciakwa noe wanire rekondi ithatũ cia mbere. Koguo nĩakoretwo mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ona hingũra kana rĩrĩa arathire na njĩra ĩno ya kũhingũra ministry tũrarĩ kuothe gũkũ na no tũgũbanga na no tũgũthiĩ kũraya. Koguo Sami na nĩngũgũcokerera na nĩngũkwĩra watũgũithia nĩ wagũithia andũ aingĩ mũno. Thank you. Kama my brother, twĩre mahano kĩrĩ by the way, kwarĩ mũthenya wa kesha. Nĩkĩ wĩkaga mũtũrĩre-inĩ tondũ ndĩrona thutha waku hena mahũa, nyonaga ũgĩũka ũkamahe maĩ. Nĩkĩ mũkonainie na environment? Nĩkĩ wĩra wakwa ũrĩa ndutaga nyendagia mahũa, ndigĩra newspaper, nĩthondekaga mĩciĩ ya andũ, compound, mahũa ma nyũmba ta mayo na manyũmba macio. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. My brother, Kinyuthi, nĩũrona to ũngĩhota kwenja mũndũ ũyũ ngũhe customer wa mbere kĩũndũ kĩmwe ũkũmũrithia maigana matatũ kana mana, njĩra tu matano ũkĩnyone twarĩkia ibada. Sasa ndũkageria gũka watu twambe tũtesti nake kana mũndũ ũyũ noeke atĩa. Anyway, I love you guys. My sister, bless you. Madani ya wasu. Madani ya wasu. Itago Evelyn Kinyajui. Dakutia Pastor Sunday ya Pastor Sunday di kanisa. Ani bilang no pro Pastor Sunday untuk ketiga. Yule mali dia Sunday hapo. Ona muthenya ũmwe no kĩhonoka niĩ nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ wa mbere
umageithie umerorere na mundu wa kamera please area ya still kaiguothe mbica icio hure utunengere tondu nitugwikira ngoro-ini ya kanitha na Ngai akurathime thie Ngai akurathime. Sorry. Hari undu mwiga. Mwanake uyu wa landscaping ni aheo wira ni Reverend Joyce twaretia ilikuwa mkutana ikarabe mahua maya ndio tureheire ni womenyaga taru ngorona maipite ogore sande mutikona mahano magakorona riyo kinanga yugi uri kamekara nie ndikimenya na wewe ugo wikaga mahua maya tugana gutugwika njire yaku ekwaga na mahua maya ndio wale atiriri urenda guthukiria githomo niki hoya moko na iguru maitu uka please uka hiruka tu one maitu utingiaria oete guoko na iguru hari watho ngikoya guoko na iguru na wigotine Mwathani rogoco. Praise God. Hamani twajitomo Pastor Lucy na nini mami wa Sami ushawara wa mahaha na nikwenda kuruta kawira kanini nie ndikode pastor nenda odinito na gwikoro na mathina kanitha-ini gitu wa Ntundiri na kanitha gitu kihingwo riria wahingirwo ngirwo ni my bishop hingure kanitha ngimona ndikwamba gutengerera kanitha tondu ngorwo na children's home itagwo Sidon kuma kuria Zimmerman ngiamba ngikara ũguo ngoretwo tũtegũthiĩ kanitha na ciana ciakwa no ciana ici cia children's home nĩndacihoria kanitha handũ iria ithomaga o kanitha wĩtagwo Mountain Reformer Center. Rĩu nĩndĩronire na gũkũ gwetwo Mountain niĩ na ciana ciakwa nĩmanjĩrire mami ithuĩ tũkahonoka rĩrĩa Sami ũguo akahingũra kanitha na ndĩna maisani ũngĩ tuma tũke nake ahĩngĩcĩka arandĩkire iratũ irahũrĩirwo. Rĩu niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa ciana ciakwa kũhonoka nĩ ona mangĩnjĩra tũrĩthomaga gũkũ nĩkuo tũrĩthomaga. Mwanake ũcio muona ahikĩtie mũirĩtu wakwa nĩkĩeta Samuel Kĩng'ori wa Njeri, mami wao etagwo Njeri na ndarĩ mami na ndarĩ baba, nĩ mami wao na mũthuri wakwa nĩwe baba wake, koguo tũmwendete ta my son. Koguo ndorio njugaga ndĩ anake atatũ na mũirĩtu ũmwe. Bwana asifiwe. Koguo mwanyona haha Ketuga ithuĩ nĩ twatuĩka a mountain of refugees. Ngai amũrathime. Mwanake ũcio ndarũgama nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ndereba na ndarĩ na wĩra araruta ndĩmwetherie handũ thaa ici araka. Mwakorwo mũrĩ na ngari-rĩ mũtikĩmũhe nĩgetha arere mũtumia ndikanacokerio kairĩtu. Atiriri mutungatiri uraugire Ngai nĩ gũtũhe ahunjia ũyũ na ndũgatinda wĩingĩrĩtie maguta ũyũ rĩ ona saatĩrĩ no kũruta Ngai no kũnyitithania mohiki kaĩ mũtangĩnjĩtĩkĩria ta athimini aheo gĩtĩ haha harĩ atungatĩri mũndũ mwendo weka na mweri moe gĩtĩ gĩake mamũrehe harĩ atungatĩri wenzake nĩgetha rĩrĩ ndaimono ĩrĩa aharaganirie kanitha-rĩ ndĩkanamuone ĩigĩte rungu rwa maguta ma Sami. Kaĩ tũtangiuga Ngai nĩekaga agĩthiĩ gũikara thĩ na ndagaikare kũrĩa. Rĩu rĩ mwanake waku-rĩ nĩtũkũmũrora na ritho rĩaga. Ngari nĩ nyingĩ gũkũ ona rĩmwe nĩ kũrigwo tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. Ona to ngari tu wona oka gũkũ maguta-inĩ-rĩ ona maũndũ manene nĩmegwĩkĩka. Ta reke wone ũrĩa Ngai ekaga. Ũiga wĩna ciana cigana? Ndĩroria ciana iria ũrarĩ nacio. Yes, ciana cia children's home. Ndĩna ciana 40. Ciana icio ciĩkũ? Gwaku kana ũgakombora? Nĩgũkombora ngomborete no twĩna harambĩ tarĩki 10 mweri wa 3 ya kũmagũrĩra kĩwanja tondũ harĩa tũrĩ mwene nĩ aratwĩrire twehere tondũ arenda gwaka. Kare harĩa weterere wone
uria Ngai ekaga niĩ Same nĩ ndĩrarigwo nĩ ũrĩa kuga nĩ ũndũ wa Ngai. Rekei tũhũrĩre mũtungatĩri witũ mwerũ mũitĩrĩria maguta, wĩra witũ no ũraruga wĩkanyĩre ũguo atĩa kana hunjia nĩ maigana nĩ moke nĩ mwauga tũmakaribithie. Rekei tũhũrĩre mũtumia ũcio rũhĩ ona nĩ ũndũ wa wendo waku wa kwenda Sunday Road. Ndakwĩra ti kũndũ kũngĩ mekagwo ũguo. Ngai arotũrathima nĩ ũndũ wa gũtĩĩa. Nĩ ndona nĩ waherenyeka mũno Madam Muthoni, Ngai arotũrathima. It is well. Sir, with your permission, I have within us a visitor. Muje tukiendelea kwa kanini